atai muyo watu. Nukukeino kaito ni atia. Ule na birthday tamwire happy birthday. Ore ku. Oyo kagoni. Riu taki oyo ugo. Ukimwire happy birthday. Gibenya. Ngo ndakwira mwire happy birthday. Hau no kumenya. Ora wataito ni toda. Kaito ituli. Nda koja taito. Ya ukuhe mwiri na. Kaito akaregeire oro igi taito. Wangali horo waku. Watuka wina twana twiri. Tiniki ati ndaigua kwirwo ati wathi kundu waingatagwo ni kugia twana niki kamuthurite ndatwana ndendaga tukiuga atia no tugire ndendaga na no we ugucoka ku ningi ugie kangi eni okay ari gacokire agikenda hare kira te ndani kuona gagiciarwo ndenda kuona gagiciarwo gaciarwo goke gaciarwo neoke ngigithio kuo ngigia kangi na ko gaciarwo okay ai kuingata ndingi gakeri gaciarwo ugie oke ndio kana ni agoka riu ndokite Akakenda mugiri. okuo keiga atia kana miaka iri ni egugiuka egugiuka kau kambere kangi ukite kena miaka igana okite kenda wakagia ri nwahiuhirio guku warikia kuhiuhirwo niguo okire kena miaka iri na mieri 3 ndagikinyirirwo Neaguka ndagicereirwo Mucerere ndiga kena miaka iri na mieri na nuthu mucerere na kau kangi okire kena miaka iri na mieri 3 endi acerwo ne 3 ndukimuthethure tamwire happy birthday Tuwe nao? birthday Jimmy happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear Jimmy happy birthday to you how old are you now 20 we uraigua atia aigua iga atia aiga atia inanyita piu so oyo ni akugirwo nekugirwo uraigua uguo riu we uguo araiga akugira ndio guthii ngumenya etagwo te muthuri waku etagwo te Edwin kenjaririe Edwin Edwin mutu koge mwiteginya koge Edwin koge wivara Edwin ndari we koge na wivara na mutumia waku ari haha na niramwona haha mucie ni akirwo na nona uri ari muthaka waikara wanina mweri uyu ndukumukora ni akuoya ni mundu ungi na ngiugira ni mundu ungi to gwithiira ano ya gato kumaithia mutumia waku nekirira mindira weciragia batu batingĩtũrĩka kogi Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Prometo Limited. You know us, we deal with construction and we assist you with all your construction from A to Z, from financing to project management itself. I am here to say thank you.
thank you to thousands of our customers because they have made us who we are. Today we celebrate what we have been able to do this particular year. We wanted to achieve this much, and I'm telling you, before the year is over, we have already achieved our targets for the year. And we are here to say thank you very much to our customers. Thank you to those who trusted us. Thank you for letting us go to your sites and to your plots, for us to go and do groundbreaking, for us to do handover, to manage all your construction. We want to thank you for all of you who opened the construction account. We want to thank you for those who said they want to clear all their loans way before time. We want to thank you for entrusting your projects with us. Everything that you told us to do is what exactly we have been able to do. Look at these beautiful houses. Look at these beautiful mansions. Look at these beautiful bungalows. Look at this construction work that is going on. We want to tell you thank you. Now, are you there? Would you want us to undertake your construction? Are you able to raise that 1% of the total project cost? Do you have a plot that you can show us? Then you qualify to be our customer today. All we need is you to give us a call and tell us that you are ready. We open a construction account for you, and thereafter we start the construction for you right where you are going to show us. Our numbers are 0729 506 506. Thank you for entrusting us to do what we have been able to do, and we want even to walk this journey far together. Asanteni sana. Ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Mĩmeko wakwa nĩ thĩna mbokro kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC Mũmbui wa Mbarĩ ya Marigũ, na ngamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendera mũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya gũ-comment. Tũkwĩraga tũhega mũndũ wothe mweke wa kwĩyaria, kwĩitũra, gũkũ tũthikagĩria andũ othe na kĩhoto, gũkũ tũtirumana, gũkũ tũikara twĩna gĩkeno, gũkũ tũikara tũtarĩ na stress, gũkũ tũtiendete matũhũhũ, twaragia oro maũndũ marĩa tu tũngĩteithĩrĩria mĩtũrĩre ya andũ nĩgetha thiĩ na mbere gũkorwo ĩgĩcenjia. Gacokie ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendera ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũnengera. Tũkwĩraga we shall remain genuine and genuine and genuine nya hĩndĩ ya mwathani agacoka. Twĩna CEO wa Promito thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩoro waku. Nĩ mwega mũno. Tena ururo na hanini. Rĩokuo wega. Mũthĩ nĩ ngũgwĩciragia ngaiga tondũ CEO wa Promito nĩaraigire gũikara wabici yũka tũikarage gũkũ Bacirani. Nake akĩharĩrie. Ĩro rĩnja. Gũkũ social media gũtiendaga ithako. Andũ me wĩra. Andũ me wĩra. Ndĩronire mwanake ũroigaga atĩ nĩ nguĩte. Ate nĩ nguĩte. Karibu ũngĩhurũka rĩrĩ ingĩhea mũcumari waku. Ingĩũngaria. Kĩmeraga mũroi mũndũ ũcio tũtũraga. Mũndũ ũcio rũgama irake. Ucoke twarĩkia mathiko wĩrwo ndwarĩa mbeca. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, andũ marakĩara cia gũthikwo rĩ, na mũndũ nĩathikwo rĩ. Mwana ndanamuthika na thuti atĩ. Wĩtagwo social media ri. Na ndangĩkwĩra haha, mũndũ nĩarĩha gĩhu haha ũtahiranĩte. Gũkũ gũtiendaga ithako. Andũ aya Gĩkũyũ wĩra witũ nĩ kũnina. Wona mũndũ thikũ ici kwanja mũndũ wothe ũreka kawega nĩakanyitwo akahũrwo agathira. Ndaiguire mwecimu ũmwe mũrata wakwa ega slogan kega mũno marathiĩte handũ magĩko campaign arauga na nĩ mũkĩni ndĩmwĩraga no kahora na kahenya kĩ kariri ndĩ marauga noguo kwanza oria andũ nĩo mararĩkia kuga no kahora na kĩ kahenya kanini nake ũngĩoroka arauga atĩrĩrĩ iyo na tũgĩtegagĩra kahenya kanini mũmenyage werũ ũrahĩa kwenda mbĩa. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũragwetha gũtirĩ andũ angĩkwaga. Nĩ ũndũ ũmwe aciuaga andũ akwa ndĩmeraga atĩrĩrĩ, I'm a very responsible citizen, na makĩria marĩa mangĩ nĩndĩtigĩrĩte Ngai. Kũu kũngĩtigarara, kũu bau mangĩ matigara namo. Na maũndũ mothe nĩkĩona njenda kũmekĩra ĩmwe kwa ĩmwe makĩonaga nigetha mũkamenya marĩa tureka atĩa turathiĩ nakũ nigetha ũkĩigua nĩtwara kũu kũngĩ ũguo kamenya those are stories. Na ningĩ ndũngĩgiria andũ makĩruta, angĩkorwo mũndũ ahetwo wĩra wa kũruta wĩra ũcio nĩkĩarute.
ucio abatie kuruta Kiarute. ni kiarute wira ucio tha ici hana atia no muraka No turaka. no ndikuite Ngeithi nyingi. oya Ndona ndikuite rimwe. Ara marugania hurukite. ni mwikaga uru buro ora mundu uraria ndi Ati kamesi tiga ni muigore gwaikara. Mwanake ni atutiga. Mwanake ni atutiga. Rikieka. Ambeire kununuha ru. Bahurirwo thimu nyingĩ ba. Gutikuria. No rĩrĩ maũndũ mothe nĩ ma Ngai. Tha ici ũhana atĩa? Turega muno na ngeithi nyingĩ muno kuri andu othe kuma kwa Promise, especially customers yaitu. He mundu witagwo Aaron. Aaron ni murata witu muno kuma kure mwena wa US. Ngeithi nyingĩ muno kuri andu angĩ muno makihurite thimu na customers yaitu na ingĩ turakira kundu gutiganite. Nguciari ni ukoretwo by then ni turamisire handover igiri kimia giki ni undu uria turari busy kure kwa muthikafu kamura two handovers ni ndiracokagiria andu ngatho tondu tukoretwo na handover over handover mwaka uyu by the kana shock you ni tuhotete commit targets cia mwaka uyu ni kambuni yothe ni ikagira target ya mwaka uyu kauga murenda gwaka nyumba cigana mwaka uyu ni tukeigira target tugakikira we have already surpassed the targets cia mwaka uyu and we can only say thank you to God and thank you to our customers for believing us na gutuhe mweke ucio nigetha tumatungate na njira muthemba ucio na tukenda guki encourage ona aria matokite tikuga to ni tuhitite target ati tutirenda guthie na mbere aca andu mathie na mbere na guka we really want to do this atukwenda kumwakira andu aria tukoretwo tukihandira over kindi giki giothe ni aria twambiriirie last year githira na aria turambiriirie mwaka uyu so ngeithi nyingi muno Anthony no aririkana muthuri murata witu nake no customer witu ni araruzire mundu murata ni arutire kegwire araruzire ni anyandikeire haha nitwendaga gucakaya na andu acio tondu ni andu aitu muno urirwo guti andu bakorwo bakuite nawe agikuyu aitu maiga mudirane maiga mutikwenda mundu ureka kaundu guku Ngai aria okuoni mwoga andu othe tucoke mucii Riu angimero korona ni mahundehiranite korona ni ki kumbara ni araruzire riri ni muthe wao mzee Wanyoike Kamau at 1 am ni ajuke na ni ajira ni kwenda kumuhe macakaya make tondu Kamau nake murata witu muno makiria in fact aranyandikiria ajira good afternoon kazi ni ka message karia aratumirwo ni family good afternoon our dad na no yan koneta ure mundu uga ithe munini but you confirmed Catholic Church leadership next week Tuesday mweri 2 September meetings daily fellowship on ongoing daily from 4 p.m. na akiuga tukimahoere na tukwenda kurehe mahoya maitu kuri mundu gwitwo Anthony na family yanyu yothe ni undu wa gutigwo ni baba wanyu munini poleni sana i customers witu muno tukira ukimura pole ni tondu oguo andu aingi muno makindumite wa keri tukire ha tukiurania kana tu support kamwana karia kari na tole kiurania twiki atia handu ha tu support handu tugite andu mahene mawoni kana ni twagirwo ni guconsider gutwara mwana ucio thukuru ingi kana arikirie guku handu hogu andu ni maambiririe kundumira mbeca riu mutumire mbeca mutumire ukuona uria ukuona mutumire ndakuiguira tha mwanake ucio ri ka tumwethere thukuru ingi kwi andu matumite mbeca already ndimutumire ni andu eri ndumirwo ni andu eri maranjirie ndikamugwete na he mundu ungi murata wakwa na no customer itu kuma kure UK aranjira cia kitio riu ndeciragia atiriri tugicreate kitio to support that young man to create that tondu tutimucenjia tamu ino ri kira tugukorwo tuwete between now and December then we see whether what we can do tondu gwicia tuka kuria andu atiriri ni ukuririkana tutigwite tutumirwo tuka kuria andu atiriri what would be the suggestion na kuria mwanjirite makauga tuwega kumweheria tondu na kunu ahitukire no groove nene ri ni terauga aca akorwo he thukuru njegega ri angigena exposure ri tondu enda guthi guthomera ri kothi ya architecture kana civil engineering akorwo ni guthi a better school here kumuhe such an exposure ri well and good and we can see how to support him at least kama wanaka ni turaorganize goke wabici nigetha kambiririe gwikanya mwicio cia modeling unfortunately mundu uria witu Wycliffe wa kumuteithiriria ogwo ri nake arari ja
kidogo uguo tutingirahotera kuorganize wiki ni oro ino na irakorwo ni hindi macokereria thukuru riu tutingikimruta thukuru agithoma nigetha atioke arute nyamo icio but maybe wona moka kuhinga kana haria meguthira mid-term at least no tubange ni atia ucoke unjitikirie njokie ngatho kuri andu aria mara support le murata witu Bishop Kamura ni ndu agutigwo ni brother yake turari mathikoira andu mamukire ngatho nyingi muno makeria na tondu ndari haha kuga uguo ri na no ni ndahetwo mweke wa gwicokia ngatho ona kuria ri momukire ngatho cia Bishop andu aria muramutumire ndumiriri cia wendi mwega ndumiriri cia mahoya ndumiriri cia mucumari okiria mundu angikora la supportire Bishop ni akenete muno na ni ugite ona akeneiguite ni omiririo we na family yake yothe nyina wa Martini na aciangi ni ugite ni acoketie ngatho muno na akauga tuke twire andu kuria na tukwenda gucokeria ngatho ririo even the Murio family twambiririe na CEO wa Train Africa Mr Simon Mwangi yes turari na iya ni CEO wa Marvel Hills ni Kimbali mani aratutumeire mobile spares you know we are so grateful ni tondu wa wendo ucio ni keituonanie mukirikaro nake Bishop uria rugamaga na ithui family ino muno tucokagia ngatho tondu wa undu ucio is a good man he mutumia raugire kaundu kega muno ndiukani uraiguire he mutumia uria uraragia ta murata wa family iyo mutumia ucio araugire atiriri araumagiririe riu mutumia nyina wa Martini uyo tigitwo aragioka akimwira na nyina wa Martini riu ndugaikarage ta mutumia wa ndigwa ona ni ndakwirirwo ni muthuri wakwa ngamwaka uriku miaka mingi muno ithuĩ nĩ tũrũgamĩte na Ngai agatũrũgamia na akagĩa na andũ aingĩ mũno mekũnyita mbaru Bishop Karanu ndarĩ na ũndũ akĩrigwo wa ũhoro ũcio na tũgathiĩ na ithuĩ tũtirũgamaga ta atumia thikũ no kamwaigua ndauga haha nĩ wa mũtigaine nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ wĩna athuri arĩa angĩhĩ ũguo ndũgamaga na rĩu Ngai akũrathime na harĩa warũgama ũgatiga gũtinda ũgĩtwĩra wĩ wandigwa tũtige gũtinda tũgĩsympathize nawe na nĩ tũrĩkenaga tondũ rĩrĩa rĩothe ũraiga wĩ wandigwa andũ othe magĩaga na kĩeha gĩkinyũkia haha nĩ muona ta wandigwa Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega he ciugo njĩraga andũ na nĩndĩcicokagĩra kaingĩ thĩinĩ wa Filipi kamari 19 Ngai wakwa nĩ arĩkĩragĩrĩria kũmũhe kĩrĩa gĩothe kĩrĩmũbataragia akĩmũtanahagĩra no tonga wake ũrĩa wĩna Kristo Jesu amen. It was actually my highlight ya muthenya wa ira among the maundu maria maragwetio na nitugucokeria ngatho na Bishop Karanu na Bishop wa Thika Bishop wa Nyoike nitukumacokeria ngatho cia mwanya muno na Bishop wa kuria Nyeri arokite nake Gerard murithi na andu marokite na njira muno members of the Murio family marari ku na nitukumucokeria ngatho cia mwanya muno akina Nyokafi we want to really thank you tondu now we have become a family we are together these are family ona we no ndu tuire na nitugucokia ngatho cia mwanya muno and so tugukenda ukirehe ngatho citu ni ndu andu acio the mararugamira mundu gwitwo Bishop andu aria angĩ othe mokite tondu wa gutungatwo ni Bishop na njĩra ha itiganĩte na in a very special way Bishop Karitu ari guku Karitu na Kahoni na Faiza mari guku acio ni arata Bishop muno acio reke tumahurire karuthe kaingi ona tumaniko-ini nyumba ĩyo nĩ twĩkĩte arata a Bishop na njĩra nene muno mundu gwitwo Kahoni mundu gwitwo Faiza na mundu gwitwo Karitu na rĩu mũtungatĩri wa nyumba yao over and above Reverend Martin nĩ Bishop James niwe matungataga nyumba yao na nĩ arathiĩte kũmahingũrĩra nginyagia nyumba na njĩra nene muno nĩ mokire tondu nĩ mararirikana rĩrĩa kwarĩ na ũthoni wa mamu wao no atũheire ciringi 20,000 na wale nĩ mokire gũkũnyitĩrĩra. Thank you very much Karitu na Kahoni na Faiza na the entire Smith family, asanteni sana, thank you very much. Ithuĩ no tũraka na no tugĩrĩte andũ othe na mbaithe ngeithi nyingĩ muno ndiendaga kuga nĩ ciakwa tondũ njũkaga kũrũgamĩrĩra andũ aingĩ muno nĩ tũrĩ board members tũrutaga nao wĩra ndikoragwo ndĩ nyiki we have a chairman wa finance committee, we have a chairman wa IT, twina the entire board members na ngeithi ciao, ngeithi cia account managers, ngeithi cia project managers, ngeithi cia andũ arĩa othe tũrutaga nao wĩra na mwamũkĩre ngeithi ciao nyingĩ muno tondũ ona nĩo makĩheaga feedback ũrĩa kũhana na nĩyo tũmaga njuke gũkũ nĩ tũra hand over gũkũ nĩ tũraweka ground breaking gũkũ na maũndũ ma mũthemba ta ũcio ũguo tũkwenda gũcokia ngatho mũno na mwamũkĩre ngeithi citũ na toguo ndamwĩra
nĩ tucoketie ngatho mũno targets iria tweigĩire mwaka ũyũ tumeendelea vizuri sana ni nĩ tũhotete gũsurpass this year na tũraria ũhoro wa kũhandover you know ũkaigua ũcio gwake ũcio gwake ũcio gwake ũcio gwake gũtirĩ ũndũ tũheaga joy ta kũmenya ũcio gwake kana tũragwakĩra kanyũmba kanini kana tũragwakĩra nene no hoti as far as rĩu nĩ tũragwakĩire kana we tũragwakĩire ya gũkomborithia ici nene o kĩrĩa tũngĩkorwo tũgwakĩire congratulations nĩ ũndũ wa nginyagia ikinya rĩu Oiga twambate rũgongo ndenda tũthiĩ gũkũ nona gaturi na irĩma cia gaturi ũrĩa ikoragwo ihana rĩrĩa twĩrĩgĩte kũrĩa gwitũ tũngĩcia twathiĩte Mbaratha he mũtumia wokire hau na nĩ heagĩtwo gakeci gake na nĩ ngwendaga tũthiĩ tũigue nawe rũgano rũu rwake tondu ni ũngĩigua kanitha kĩingĩrĩre kĩũria kana kũrĩ ũndũ mũngĩteithania rĩ nĩ ũkũigua nĩ kaũndũ ngwendaga tũthiĩ tũigue karũgano gake tondu nĩ twaugire nginyagia ambĩrĩria gwakĩrwo tondu kanyũmba karĩa araikara ũthũ tũgũthiĩ gũkĩrwo tũkuona nyũmba nĩ tũraugire nginyagia ambĩrĩrio kanyũmba kanini agĩcenjerie I mean this is the true thing that we can do to the society tũmaũndũ tũrĩa tũnini at least kũhucia mũtũrĩre wa mũndũ ngwendaga tũthiĩ tũigue ena very interesting story tũigue exactly what nĩkĩ kũrathiĩ na mbere ndiũ kana mũthĩ nĩarika nĩ birthday yaku ndĩ mũtirakiuga ndĩ mũtiro ndũmo at least kĩheo kĩrĩa ũngĩhe mũtumia rokeire mũtumia ũcio romũheire nyũmba at least actually at least kũrĩ mũtumia ũcio is a birthday gift he mũtumia ũcio happy birthday thank you very much thank you wakinya mĩaka igana 22 karĩ ithako rĩu nĩ 22 rĩu nĩ ya thirikari biũ rĩu nĩ ndahingũrĩrwo ũcio nĩ mũndũ mũgima rĩu mĩaka ĩno birthday yaku gĩkũngũĩra rĩ nĩkĩ kiugo gĩkũngũĩra mũno nĩkĩ kiugo gĩgũkenia mũno ngwĩciria ndĩna maũndũ maingĩ mũno ingĩ celebrate maingĩ mũno among them nĩ the Wakaritos family to me the Wakaritos family I will always celebrate them now and forever I will always celebrate them tondũ niĩ family ya Wakarito nĩ kĩama kĩhanĩkĩte day hau ngĩonagĩra ũguo of course the Mbaratha any day any time acio nĩ andũ aitũ na no ndĩma celebrate na njĩra mũthitima I would celebrate mũthitima ndamũririe ngĩmũria kĩnjũria ngĩona njĩra ndokire na kanyatha karĩa ndio nginyagia mũgambo ndauma ngĩinũka ndokire na kanyatha karĩa but of course I would also want to celebrate the customers at Promito in thousands ario the mahingũrĩte construction account na ario the turakira na ario the tuhandeire over na ario the mara saved once the 30% o harĩa tũngĩkorwo tũkinyanĩtie I would also want to celebrate them this birthday is meaningful because of them and I would also want to thank our team aria makoragwo site-inĩ mafundi mũmenyewe nginyagia subcontractors aitu suppliers aitu nginyagia andũ arĩa tũkoragwo nao wabici tondũ without them wĩra ũndũ ndũngĩrutĩka mũndũ in fact I want to celebrate our brand ambassador Ngũgũ wa Karanja ndũĩ wa celebrate nĩ mũndũ no mahiga ũikagĩrio marĩko wĩigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Efeso 6:3 mwĩohe indo cia Ngai cia mbara tũtihuana mothamaki tũranaga na mothamaki ma nduma mwĩohe matharaita ma Ngai marĩa heanaga namo nĩgetha hĩndĩ mũcukania agoka mũkamũhũra na mũtigwo mwĩhandĩte so so I want to celebrate you as one of our brand ambassador metha ya Kagoni I want to celebrate them as also one of our brand ambassador andũ metagwa Bruno na one matupa fans these great fans here na ndakwĩria rĩu nĩ ndathire menyete nginyagia nĩ arĩ kũmaingagĩra tabarĩra-inĩ marĩa mbere akina Karen akina Veronica akina kwarĩ athire akina Joseph akina Steve we really want to celebrate you in a big way mutumite tutwikete inywe family ya murio maundu maria mothe twikaga na inywe twikaga haha maundu mothe twikaga na inywe hau credit yothe ni tutwi hamwe credit yothe ti ya mundu umwe ti ya Ngũgũ wa Karanja ti ya Jimmy ti ya ni ithuothe we are creating a movement of victory of victors na uhotani na njĩra nene muno so I would want to celebrate all those na njĩra nene muno and my family I would really want to celebrate them in a big way tondu tiga nao nio maheaga mutisha that inspiration ya maundu maria mothe
all, even that environment, I would also really want to celebrate them in a big way. Of course, ni gukira Ngai thengio ni kunginyaniria miaka iyo 22 miaka iyo 22 but this time round ujitekere celebrate mundu mwine very special way Kagoni Kana. Wow, it's a great blessing. Tukure mathiko-ini makwa Bishop we mundu anjuririe anjira Kagoni ndawe kwa mundu Kagoni Kana ka Kagoni no karongera Nyeri. I would want to celebrate Kagoni Kana na nijui no garakũrwo wega kure mwena wa Nyeri mena mamu wao. Thank you very much. Nĩndakwĩrire nĩ ndĩrenda gũthiĩ UK tũtangatha ũguo mbere tondũ ndĩrenda gũcemania na some of our customers na itanariganĩrwo he mũtumia tũracemanirie nake nĩngũkwĩra rĩtwa rĩake mena mũthuri wake twaumaga wabici harĩa Garden City tugicemania nake tukiuma Garden City akija Kagoni akijira agita muthuri wake na ihenya muno ni ritwa rĩake ndirariganirwa aranjira twacemanirie naye ukite gwitu Oxford ndamuririkana aranjira mwanake wa witu aranjira mwanake witu tumutwarite Smake ni undu wa kuonaga Smake na ni kwari na aranjira ni tutwareire Karitu Kanyamakuo. Oh, that's beautiful. Aja ni matwarire Karitu Kanyamakuo na ndiroria Karitu ira aja Kanyamagaro kire hau. So thank you very much kuri ara title especially mutumia ucio kuma kure mwena wa Oxford na aranjiria ari guku na njira ngurehere ngeithi muno nguheaga iria ciothe ndaririkanira ndi haha mundu wothe undumite ngeithi cia mwanya muno. Thank you tuthie asante. Thank you. Tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku uri thira mbere gukorwo gituonia niturakena muno ni tondu uria uthie na mbere gukorwo giturumira tugacokia ngatho cia manya muno nitugurite imwe kwa imwe nituguka thiini wa gikaro giki na mafundi maya ni marutite wira mwega Jimmy. They have really done a very good job na mucio ni muthaka but before that maybe twambiririe na mahoya tugituhoithie ni twakugatha ithe witu mwene hinya wothe na twagucokeria ngatho hwaini wa umuthi tondu wa wega no tugi waku Ngai uria tuonete kuma riria tuheire muthenya uyu ni tumenyereire na ugatugitira gwatatu kana mahinda maya ma hwaini. Thank you tondu wa kurehe ona ageni aitu. Thank you mother tondu ona wa wira uria urutikite thiini wa mucio wa wakare ni twagoca na twatia ritwa riaku mwathani. Ona riu mwathani tugukorwo hamwe thiini wa mahinda maya ukorwo hamwe na ithuĩ tutongorie maundu-ini maria mothe tukwaria twaiga moko-ini maku ritwa-ini ria murugu Jesu twahoya twacokia ngatho. Amen. So thank you tondu wa mahoya macio mothe wa mwita wakari uyu etagwo nyina wa Ngari wa Waiga. Nyina Ngari wi mwega na wanirire nyina Ngari wi mwega ni kwega muno. Oh ni matumena thina riu mundu aikwaririe no nginya wanirire riu ndi unajigua good. No ngiaria kahora ndingi matu maku ni wathire korwo thibitari ndathiaga tene weragwo thina niki kaheo geka tigarorwo tukagaheo akarituka haha uguo Akarito kuhereria ukogeithie Jimmy ana kindu gitagwo birthday ukawira Jimmy happy birthday ni Igaikara
Ino njũririe wa taitũ nĩ Kare atĩa. gati. Kiambe ogeithie mugeithĩtie. Njũririe ndĩmũririe mũrĩaga ndoria kaĩ mũhĩtirie njĩra. Tũrĩega tũtina ũru ikara. Ũyũ mũtumia wa mũkundĩrĩ. Ndoria atĩ nĩ kũ kũmũrigirwo kana ndĩ nako. So thank you Jimmy. Nĩ tondũ gũkũ ndũgĩtũgeithia gũkũ no kĩgeithagia wa Karitũ kĩgeithagia andũ arĩa twagĩkora haha. Wa Kari? Good iraigua. Araigua. Ule na birthday ta mwĩre happy birthday. Ũrĩkũ? Ũyũ Kagoni. Rĩu ndakĩoya ũguo. Ndũkĩmwĩre happy birthday. Ngimenya. Ũguo ndĩrakwĩra mwĩre happy birthday. Hau no kũmenya. Mũhoro wa taitũ nĩkĩo ndacoka. Wa Karitũ itũ. Ndenda kũmenya taitũ. Ya gũkũhe mwĩrĩ na. Karitũ nĩ aregeirie ũhoro wĩgiĩ taitũ. Ngĩmenya taitũ ũrĩa tuoretie rũkũngũ. Ndũngĩmĩgweta. Chama ndio botu ke bara ile hata ito. Gairo ya kuruta wira. Ithe nduhoyaga. Gairo ya kuruta wira wake ni. Jibito gaithie. Cokyo kira Karitũ taito yake iku. Muthia ndigatuĩka na ithuĩ twaire. Kana gũtuĩke atĩ ithuĩ tũrenda kwendia mũgũnda waku. Atĩrĩrĩ, gũcokaga kũu. Kwĩna andũ maigaga atĩrĩrĩ, atĩ tũrenda kwendia mũgũnda waku. Ndeto cia andũ tigana. Ndeto cia andũ tigana, ndeto cia andũ tigana nacio. Rĩu nĩ mũnjĩre ũira ũrĩa harĩa mũkinyĩte. Nĩkĩo ndacoka. Thank you very much. Nĩngwenda kũmũgeithia inyuothe na eroreri aitũ othe na tabarĩra ĩno, customers aitũ a Promito kũndũ guothe kũrĩa maruma, kuma kũrĩa mwena wa America, kũrĩa mwena wa Australia, kũrĩa mwena wa Europe, South Africa, Egypt, Africa yothe, gũkũ bũrũri-inĩ witũ wothe wa Kenya, Mombasa, Kitale, Nairobi, andũ othe nĩngwenda kũmũgeithia mũno. Karibuni sana mũthenya wa ũmũthĩ. Twi haha tucamanĩtie kwa nyina wa Ngari, tũmwĩtaga nyina wa Kari gũkũ. Twĩ gũkũ kwa nyina wa Kari. Ũramũigua? Twĩ gũkũ kwa nyina wa Kari. Tũkĩte gũkũ kũrora mwaka ũyũ wa nyina wa Kari. Nigetha tuone ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Nyina wa Kari nĩ arehirwo kũrĩ niĩ. Na ndienda gũkũ introduce kwĩ mũndũ ona ũmwe kuma mũthuri ũrĩa nginyagia mũtumia ũrĩa nĩ ũkũmera megwetio mũndũ no ngũhe ka background yoro kanini nigetha ũkĩũria ũhote kũmenya ũrĩa kũhana. Nyina wa Kari ũyũ nowe ndagweta nigetha amenyeke nĩwe tũrete nyina wa Kari. Nĩ ndarehirwo nyina wa Kari na ngĩheo ũhoro wake na ndaheo ũhoro wake ona akorwo nĩ megũkĩaria ũrĩa kũhana. Ngĩkĩrwo ũrĩa kũhana, ngĩkĩrwo ena 1 2 3 kanyũmba gake gatikoretwo gekega na nĩ kanyũmba karauraga mũno. Nĩkĩ kanyũmba kareka hĩndĩ ĩyo? Kanyũmba gaku kararĩ na thĩna? Ũrauragĩrwo? Tukageragia kũrĩa ũrĩa tũngĩoka harĩa tũtakugĩrwo. Kuko nĩ no tũraurirwo biũ. Nĩ tondũ mũnja ndigathekerwo rake nĩ aratheka. Nyũmĩrĩrie hanini. Ngora ndĩracionio nĩ nguragwo nĩ mbura. Ndona ngwarĩrio ũyũ. Ndĩrona nĩ nguragwo nĩ mbura. Na nĩ ma. Rĩga rĩ ũkwarĩrio ũyũ. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, tũgwĩkwĩra nyũmba na mbura ĩrĩa ĩngĩkura. Ona nĩ no mũkue. Tũrauragĩrwo. Kamũrĩragĩrwo biũ. No harĩa mũndũ omagĩrĩria. Ndacoka ndaigua ndingĩhota kũũmĩrĩria. Nĩ mbura ũrĩa yurire thĩinĩ. Njĩra nĩ agotete mũno. Wewe nĩ wakiri wake? Nĩ mwakĩrwo. Ndakĩmĩkora ndagatha Ngai. Rĩu ũkĩreherwo ũhoro. Ona ndakĩmenya nĩwe waugire nĩ kũrio ng'ania nĩ nda. Ngĩkĩheo ũhoro wa nyina wa Kari na ngĩrwo ena kanyũmba gake nĩ karaura mũno atĩ ona matirahota gũikara kũu thĩinĩ nĩ ũndũ wa kurĩrwo. Na ndiũ maikaraga nao no nderirwo he mũndũ maikaraga nake no nĩ tũgũkĩrwo. Rĩu ngĩkiuga ũhoro ũcio ũrehetwo rĩ na warehwo nĩ andũ ngũhe gĩtĩo rĩ na onake arĩho o maita merĩ by the way. O maita merĩ tũgĩcemania gũkũ kanitha-inĩ rĩrĩa twĩrĩgĩte gũka anniversary ya mũkũrũ na magĩcoka magĩũka kũrĩa mũciĩ. Rĩu tũrakĩoya
ni tukumenya ura tuguteithiriria nyina wa Kari no igwe ni arauga ndangihota kumiriria ringi mbura iyo ni nyingi muno riu werera kuma hau nigetha ukimenya riu kai mbura irairaga tutanamba kugeithia mbura ni irairaga uriri-ini kwaja tanu gwakwa aragi no matuka kwauraga guothe twahota ningi gwetha taira tukaniriria mwataha mai mwe nyumba maumite ini mabati marari maturiku mothe riu nyu murataha mai mwe nyumba murataha mai mwe nyumba tutirataha mai wakari twakwira uguo tigo mundu oragi wakati ndokite gwakwa koni egutariria riu mangithii gutaha mai nyumba ati hau na andu akigwa kigeranio no riri wakaritu mai ri ithe mutiranagirie ndairai ikaihura ira icio ni kuihura mai kirai ni kiragira mai nda tariko na ndu ndirambire gwaku na ndiragia twiga mathaburia nginya mai tukone magiire iko ndirambire guthondekwo ni aria kwambe turugire rio hanini tutikiambe tukirikie eno ekuraura twakirikia na wero ria na nyumba riu ni wene ndakwira atiriri mundu ahuragiria gake so twambiri nduge tugeithie riu ri abai muhi oro wake ngukeino kaito ni atia ni ukumenya oro riu ambiriria mwena uyu wakari tumutiriaria mutekugweta horo wa taitu na ndi kana gitonganira muona uria Ndio kore kile. Ni ni ngumugeithia murinyu wothe. Na thini wa ritwa ria Ngai. Wa Ngai njitagwo Father Muturi wa Duati. Na nyina Kari ni neighbor. Ndu wakwa no haha. Wakira mucio ri ukugire ku mucie. Na wakari ni okire guku. Miaka-ini ya 1980s. Ya majitania muthuriwe. Ma? No kire ari muiritu. Ahikire guku. Ahikire guku. No thina makio ciana ithatu. Wakira kiro kona egio ni kamutu kumone wekate. Ndobe yake. Riu nyumba yake hiana uguo. Niona ndahuragirwo mutungatiri ati nyina Ngai ari gwaku. Ndagia gucia tondu ajira nyina Ngai wa ndindi ndanyita nyina Ngai uri woko. Akijia ti ucio no ri anjirie uri arabatara ri ni ndanyitire niu kikimara niwe. No ni makugurukite guku na ciana ciake ithatu to ni ati tuiritu twiri na mwana kiomwe. Na mwana kiucio ni arathiite wega tondu ona mahiga maya ni wari waitite guku ambiri gwakira ciari. No rire itire mahiga ndiugutire kianyitarie maundu hari aruta wira kirega wira kurega tondu kurega ringi gatiga no ndu amia mundu agitiga ni kwenda tutimenya ni kuma gwa kijia na tutacoka na ndio kijia na ta titamurura itaiwa ndio mwiri tu wakena kena itu tutu na ake hai mwiri tu riwe no muko mwiri tu na tuona twiri na agiririo ro haha ya ikite na kiru ndio ndo kore mutu to kuria ikite agianda kaiga au kaira mwana ya kere ni gino gwekirwa gicoka ya kere ni gia gikayuka kigira ya gatatu na tuona twiri wai kareti uguru tuona tu kaundu karia gatu akihota kunyitira tota kunyitira no wale maudhi na male meku mundu tota kunyitira maudhi mothe ndio na gere ndaigwire ona in fact ni ndaririe dan ora wa mushiru akijira ona kaida ya kwariria pesa kagoni ndigikio kana ya kuriwa ikawo Yuko na ya Maria mokire ndaigure moka kaida kana hera to no werehe to rito cia gukinyirwa mia ni itinyite guno rito ta uyoneire yo mutugatira kiwe ukenda kimutayi muzi ucio ni arahura uhoro wa mucene mucene ti mwega arago mundu ateyone ariga ndeto tayo abohorere utakirwa tugi tondu gutuku riu ni ndamuri uhoro wa taito muranjira mugiuhiirwo kunyuherwo kana atu hangirwo no kurakiagira
Hey, mutumia ni agira. Taitu yo ni gia mutumia uyu. Nĩ kwagira. Niĩ reke iruke. Gĩtũgeithie ndũkĩgeithia matũro ena andũ marakwĩrorera harĩa ta mageithie. Ũrĩa ũrĩ harĩa. Mageithie. Acio tigana. Andũ a thĩ cia kũraya nĩ mageithie. Magani Kora andũ a Karitũ. Nĩ ũkũnyua gacai? Wa Karitũ. Tũikare thĩ haha. Haya, kĩgeithanie mũrĩmo ũrĩa nĩ tũkwaria ũhoro wa Taitu. Tago wa bolitura bolitura rĩ mwega mũno rĩ mũratavite mũno. Ona ndaiguire yacokia ngatho ngĩona ũhoro wa kwĩyonera nĩ mwega. Ũhoro ũcio tũkĩmenya nĩ wa ũnyitanĩri na ũritũ tondũ tũgĩũka mũthenya twacemanagia Maragwa. Mũthenya ũcio nĩ twakũthire mũthanga mũitego. Mũthenya ũrĩa twathiaga kwa Bishop Mahoya. Gĩũka hwainĩ ndakũrehe mũthanga. Na gwĩkena mũno. Tũgĩkena mũno tũcokia ngatho. Na wĩra nĩ mwambĩrĩrie. Ngai nĩ acoketie Mahoya. Na kĩndũ kĩrĩa ingiuga on behalf of the family nĩ gũcokia ngatho tondũ kũnyitĩrĩra andũ ta aya nĩ ũrĩa wĩragwo wateithia mũthĩni nĩ Ngai wanyitĩra kĩ itemi, koguo Ngai ena handũ hanyu angĩmwĩkĩra akĩmũcokia ngatho. O itũũra tũcokanĩrĩire haha tũkauga hihi maũndũ maya mokaga nĩ ũndũ wa kũrĩa gũtĩa twario kanyamũ. Tũkĩona tũkĩruta mũndũ wa ciringi 5 igana ũguo tũgĩte kuona tũgatwara kamwe tũgatwara mwatĩ na harika na kanyamũ kanini tũkĩirio kuona kana maũndũ mano meke atĩa no magĩrĩre. Ũguo tũgĩkĩte koguo famĩlĩ ĩno nĩumĩte handũ hanene na nĩ ũrĩa na ithe wao rĩo nĩ ahotaga kũmatangĩkĩra ũrĩa akĩhotaga kũmatangĩkĩra ithuĩ. Koguo nĩ andũ maumĩte karũgano kanene. Na tũkamũcokeria ngatho tondũ ũrĩa atirwo na ciana icio ithatũ ndongereire. Ũndũ ũcio no wa gũcokerio ngatho. Nĩ ũranyita? Acokerio ngatho. Nĩ ũraigua? Ũraigua ũrĩa aroiga? Ndangĩigua volume ĩyo. Na tũtirĩ twaigua ena aragĩtheka handũ na hau ndangĩcukwo. Etũrĩire haha. Etũrĩire haha na ciana ciake na mathĩna macio. Koguo nĩ kũmũcokeria ngatho. So thank you very much, asante sana. Twacokia ngatho cia mwanya muno ni nona nĩ atweka brief. Nyina Mbogo nake ndangĩaka ũndũ angĩongerera. Nyina Mbogo nake atũgeithie nake akĩongerera kaũndũ. Okay. Ndamũgeithia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Njĩtagwo Teresia Njoki wa Macharia na gũkũ andũ manjũĩ wa Joy. Na nĩ Joy nĩ kairĩtu gaku. My first born. Okay, gĩkĩrathi kĩrĩkũ? College. Okay. Arathi second year. Nĩ arathomera kothi ĩrĩkũ? Teaching. Kuria Murang'a Teachers. Okay, wow. Ngai amũrathime na amũhe favor. Amen. Ngĩrĩ mwega nĩngũgĩte ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ Mwathani yangenagia. Na ngĩrĩ mũtumia wa mũthuri ũmwe na ciana ithatũ. Nĩ ũmwe? Nĩ ũmwe. Ndarĩ haha? Ndarĩ haha. No nĩ oĩ twĩ haha. No nĩ oĩ? Mũtumia waku nĩ oĩ kũrĩa ũrĩ? Kana nĩ ũhikarĩtie? Tiakorwo ndĩragwĩta mũthuri na ndũhikarĩtie. Na Ngarĩ Andra Njoki. Rĩu rĩ, niĩ mũtumia ũrĩa ndonire ndĩ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa mokĩte gũgũcerera na wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Nĩ kũrũmĩrĩria arũmagĩrĩria no nĩ ngwendaga kwĩra wendo gwathiĩte atĩa nĩgetha ecirie rĩu ũguo ithe wa ũrĩa araugweta. Wa Joy ndũrĩ na kaũndũ nĩ atĩa we wĩ famĩlĩ ĩno atĩa we ũmoĩ atĩa? Okay, famĩlĩ ya Wakarĩ niĩ ndĩ neighbor haha. Koguo nĩ njũĩ Wakarĩ na mathĩna marĩa akoretwo akĩhĩtũkĩra. In fact maingĩhire kuma mũthuri wake ahurũka. Tondũ toguo maigua kanyũmba gaka gake gakoretwo gakiura. Na tondũ nĩ anjerangagĩra kaingĩ, nĩ anjĩraga woi niĩ ma ndĩraurĩrwo. Rĩu rĩ o toguo ithe wa mwĩhaki atwĩra itũũra nĩ tũgeretie kũmũteithia haitũ no rĩu hinya witũ ndũrakĩrĩ mũnene. Rĩu nĩnderie Mwathani na rĩko wahutia mũndũ wĩna ũhoti ũngĩhota kwerera mũtumia ũyũ tondũ ithuĩ tũremetwo na niĩ Mwathani aheire meciria ma wa brother Kagoni
na riu ngoretwo ngithanjira ciothe iria ingimuona ona hindi ya mokite guku kanitha-ini hindi turari na horo wa matha no ndamupenyaga uguo ndimuone mugiko mwi busy da riu muthenya uyu murokite gucokia ngatho mwathani ni aheire kanya na tugitega kanitha ethire onoko ni aikarire muno ni twagira patience tondu ndendaga tu jigwe ni gwenda gucemania na Mr. Kagoni na Ngai agiteithio na wakari ndainukire koguo ria ndamuonire haria thutha ndathire ngimugucia ngieterera wa brother arikie na ageni yake tuhorerete hau na wakari wakwa riu marikie nirio ndatwahiukire ngikimugeithia ngikimutariria ngimwira ndamurehera mutumia uyu ni tondu wa akoretwo na thina ni araurirwo ta muthenya ucio ni kwaurire kanitha ndamwira tungithie mthaici ni ugukora ni kurite nginya gitanda-ini giake na riu tukikiria kiriko akijanga muririkania Thursday yo yarumirire na ni ndekire uguo na kwari Thursday riu gwe Saturday ni ndio ndokire ngiukiria wakari tene muno ona gutie kundu moi turathi no ndaikarite ngimura wakari muthenya umwe menye ni ngakuoya ngutware handu tugacere akijua tukacere na ngari ngimura kana ngari kana maguru koguo ria ndokire ngimwita riu ni amenyire ni muthenya uria nduraga ki njiragwo no ndiamwirite ku tugathie ngikimwita toro ni ndamwira nginya thina wa irio challenge ya irio cia ndani ni kuri koguo ndamenya ona ndoka gacai hihi no age koguo ndarugite gacai kaingi gwakwa ngikua gacai na kabuyu ona madam muiritu ria wake ni muira ndokire na cai ndakanyamu ga kuria ngimwe we harangirie onywe gacai gaka tugacere haya agikihariria kinywa gacai riu tukiumira kwitene muno kurite tugigithie nirio riu twokire tukimweterera riu nginya riria twacemanirie na our brother Kagoni na nikugoca Ngai tondu twamwira in fact othe icio LFD ugerere ku mucie kwa mutumia uyu uthime nyumba na material cia nje gwitu na reke ndimwire brother Ngai andu ni magegete ni makenete ni makuhoeire tondu andu ingi ni marari na kiriro iguru ri mucio lakini tutirae na uwezo wa gwika uu koguo Ngai ni arakuhuthirire na njira nene na andu ni makuhoera uture ndukanarware ndukanakue uture matuku maingi uga amen akamwigua tondu uyu wa magegania ni kiama kinene na ni tukenete so thank you Jimmy no igwa atiriri ni igwa andu makiuha ni twaka nyumba cia mabati ni mutumia hoti kindu ara onda kaurirwo ona ndarahoya nyumba ya ihiga we ona maya ni urekirie ndarendaga maya ndarendaga thina ndukaurirwo arenda goro thina ndakae kurirwo na ngwiciria birthday yako ge celebrate birthday giki nikio uyu niguo undu ria munene muno Jimmy weka especially ati go celebrate birthday yako ya miaka 22 time ihuru fiu ni 21 so wakari simba ndaranyitĩka igore twendwa riu ri mutumia uyu aturite ireirwo ndura na ni gucokirie ngatho those people mutiruragia na mutikiti the mission ya tuko twinayo andu aya ni ira maundu maria twotete gwika itura riri ti maundu meri kana matatu na Jimmy ni gucokirie ni no hoye Ngai andathime tawe ati ndona mundu ena thina ndirabatara kuhoya mbeca ndirogwa kandiraka riu ndingirumagwo guku tikire kero kia mundu ingihetwo Roi wate kwa to karara ke Saturday atiraka igane yambiririe ningiambia ndutete ijo cioku bo yagire burorora ndiri so akari ngora yaku iraigua atia ngora yaku iraigua o ngenete kuigua ni ndironia ni gukenu nyumba ni uraiguire ndiguka ngaigua ni ngenete waiga ni mathina mariko korogwo wina mo mangi mathina Iwe rĩngĩ nĩ ngwaga kĩndũ gĩa kũhe ciana iria nĩ wakĩona mũirĩtu ũrĩa nĩ werũ nĩ wanjoya na ũngĩ wĩna kĩanda na mwanake wĩ harĩa na twĩna twana twĩrĩ twĩ haha tuoyu rĩu rĩmwe ngarigwo nĩ atĩa ngũmeka twagire kĩndũ gĩa kũrĩa rĩu ndaikaranga ngakirakira ngaigua o gwĩciria
Ĩngĩga ngaigua nĩ kukaĩra andũ taya rĩngĩ makahe kanyamũ gĩga gũkĩrara ngiruma ngĩagire gĩa kũrĩa rĩu no thĩna ũrĩa ũrarĩ mũnene wa nyũmba kura thĩna ũrĩa ũrarĩ mũnene wa nyũmba kura wa nyũmba na wandia nayo gũgĩkiuragĩrwo rĩngĩ mũndũ ndagũkĩaga gũkĩruma okay no ni aticukirwo ĩ mũhũnu nĩ wegega so thank you very much wakari nĩ ahena rũgano rwake nĩ mwakĩigua nĩ twakũhetwo rũgano harĩa na tũkerwo maũndũ marĩa mothe akoretwo agereire na nĩigua mũthuri akwĩ mwaka ũrĩkũ mũthuri wake 27 arutaga wĩra ũrĩkũ kũu Thũita 28 ititiganĩte no ĩmwe 27 to 8 kũrĩa thiĩte nĩ ũrĩa mũndũ athiaga gũcera kũrĩ makazi ni cousins ya kwa matani waigaji ũcio no waigaji ũyũ nĩ ũndũ ũmwe nyina waigaji ũmĩte kũ okay ni sister ya matani kũu rĩu kũu nĩ athiaga mũno gũcera cousins ciake okay rĩu harĩ kazi ya gũcera kũu rĩ gũcie nĩ wacemania mũtino ũcio okay okay rĩu nĩ kũinũkaga rĩu to kwari ũtukũ we ndararaga nja koguo maybe rĩu harĩa acemania mũtino tũtikĩmenya nĩ ũtukũ tondũ wacio kũmenyeka mũthenya ũyũ ũngĩ gũtirĩ mũndũ we ndararaga nja nĩairũkagĩra aragũgĩkĩa rĩirũke koguo wamenyeka mũthenya ũyũ Simba irũkaga thaa cigana arĩmenyaga takĩũĩ kũrĩa rĩrara ũmũthĩ Simba ũrĩa akua nguo na karatathi gacoka ro wega ingĩaga gũka mũthenya ndiroka Simba gũtuĩkaga atĩrĩrĩ na nĩ mũhũthagia tondũ mũrata wakwa atĩ Simba atarĩ mbia akohe mũhoreru no anyita mbia ũrathiĩ kũ ithatũ no mwage atĩ mamenyaga ena mbeca mũthenya ũcio okĩraga tere mũno Simba ate akinya thaa ithano atokĩte akauja kana roka Simba nĩ mũndũ wĩtũragĩra igaga gũkũ thĩ rĩu nĩ gwĩtĩrwo mwerirwo mũthuri ithe wa Ngarĩ nĩoneka nĩokire no rĩu wamenyeka atĩ nĩ nda ĩramũrĩa nĩoka nokire ona mathĩna rĩu nda nĩramũrĩa agĩtwarwo thibitarĩ na akĩheo ndawa na akĩinũka thutha wa thikũ igĩrĩ ningĩ thĩndĩkĩ ndĩna ndono ĩramũrĩa ndĩratiga rĩu nĩrĩacokirio kũhũrwo mbica nĩrĩonekire ũrĩa hana no nĩwamĩra mũtĩ naguo nĩwagĩikarĩte kũna gũthũkĩtie kĩndũ no athũkangĩtie mwĩrĩ mũno na infection nĩ kuga nĩ ahũthĩrĩtwo mamũgerete ngero ĩyo mweka wagaruka nĩ wa tene na warĩ wa mĩigua mũtĩ ũcio watuĩkaga warĩ wa mĩigua one mũkigĩ nyina wao ũraiga etagwo nyina wao ũrĩa etagwo nyina wa Mwĩhaki ũrĩa nĩ nyina wa Mwĩhaki nĩwe wa ithe wa Mwĩhaki nyina wa Mwĩhaki good nĩona nĩ mũtumia mũtara mũno aya kaĩ andũ matuĩkire nyamũ ake very sad rĩu gũkũ nyina wa Ngarĩ mũikaraga naũ gũkũ mũciĩ mũirĩtu ũrĩa tanio kĩamũgeithio ũrĩa ũrĩa mwanake ũka tondũ mũirĩtu ũmwe Waithera reke tũmwe kĩanda nĩathiĩ kũgeithia cũcũ wao na mwanake ũyũ nĩwe mũkũrũ nĩwe wĩ mbere ya mwanake kana nĩwe thutha wa mwanake nĩwe mũkũrũ nĩwe wĩ mbere ũyũ nĩwe Karĩ Ndĩrenda kũgeithio nĩtũrenda kũgeithio kwa ngabekagĩra burana ya raire ndĩrĩa ra mbere ngai egocithagio kũndũ guothe ĩndi nĩ uniform
Wangari nĩ wega, Wangari ũhoro waku? Watuĩka wĩna twana twĩrĩ. Nĩkĩ atĩ ndaigua kwĩrwo atĩ wathiĩ kũndũ waingatagwo nĩ kũgĩa twana nĩkĩ? Kaĩ mũthuri atendaga twana? Ndendaga. Tukiuga atĩa no tugire ndenda? Ndendaga. Na no we ũgũcoka kuo ningĩ ũgĩe kangĩ? Ĩni. Okay. Arĩ gacokire agĩkenda. Harĩa kĩrĩa tendaga nĩ kuona gagĩciarwo. Ndendaga kuona gagĩciarwo. No gaciarwo goke. Gaciarwo nĩoke. Ngĩgĩthiĩ kuo ngĩgĩa kangĩ. Rĩu nako gaciarwo oke. Okay, agĩkũingata ningĩ gakerĩ. Gaciarwo ũgĩe oke. Ndiũĩ kana nĩ agoka rĩu. Ndokĩte. Kuo kaigana atĩa? Kena mĩaka 2. Nĩ egũgĩũka. Egũgĩũka. Kau ka mbere kangĩũkĩte kena mĩaka igana? Okĩte 9. Ĩhĩ wakagĩa rĩ nĩ wahiũhĩirio gũkũ? Warĩkia kũhiũhĩrwo nĩguo okire? Kena mĩaka 2 na mĩeri 3. Ndagĩkinyĩrĩirwo. Nĩegũka. Ndagĩcereirwo. Ndacereirwo. Mũcerere. Nĩ mũcerere? Ndiga kena mĩaka 2 na mĩeri na nuthu. Mũcerere. Na kau kangĩokire kena mĩaka 2 na mĩeri 3. Ĩni. Acereirwo na 3. Ndũkĩmũthethure. Ira mũndũ waku matukũ nĩ mathiaga ngudi. Wahikĩte kũ? Kabiti. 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 Ndagĩcere nĩagũka. Nĩegũka. Nĩagũka. Nĩegũka nĩ kana mũgwanja haha rĩ na nĩ iganĩte nona no ĩkĩiganagĩra andũ akĩhurũkaga haha na nĩgetha ndagacemanie na mbura rĩngĩ. We thĩna wake ndũrarĩ nyũmba na gũkũ arendaga ĩgitwo no rĩu tũrakiuga tũkĩmũthondekere gĩkĩheo tũmũthondekere kanyũmba kega akĩgĩe kamũciĩ oro nake akĩona handũ ũkĩhinga na akĩhingũra na agĩikare na mũirĩtu ũyũ wake nĩgetha athiĩ oka agĩkora handũ ndona haha hena bedroom ĩnenehetio kũu no maikaro na marĩana nĩ master bedroom. Ningĩ rĩu rĩ twagũgĩtigĩrwo na ĩno nguru ĩno ĩrathondekagwo yambe ĩkorwo ĩrĩ riko rĩ ndakwaga wĩra rĩu mũciĩ wake nĩ ũkona nyũmba nyingĩ no akorwo nĩ na ageni. Wa mbere nĩ gũcokeria mũndũ gwĩtwo nyina wa Joy ngatho na ithe wa Mwĩhaki ngatho mũno nĩ tondũ wa na andũ a itũũra nĩ ũndũ wa kuoya ti andũ aingĩ moyaga mũrigo wene. Andũ aingĩ mũrigo wene ndĩmatienda maigua nĩ ũramakuhĩrĩria. Tene rĩ tene matũra matiakoragwo na ngari nyingĩ waiguaga ngari ĩrĩa ya itũra no ĩmwe kwarwara mũndũ twagĩthire kũrĩa kwĩna ngari ciarĩ cia gũikio wathiĩ kũhoya ngari kũu rĩ ũgakora mũndũ ũcio ndarenda kũgio na ndarenda oro na hanini mumwĩre atĩ nĩ akuma ũtukũ agatware mũndũ wanyu thibitarĩ. Ũguo ndageria kuga ti andũ aingĩ moyaga mũrigo. Rĩu andũ a itũra rĩrĩ matongoretio nĩ nyina wa Joy na ithe wa Mwĩhaki rĩ na wa Karitũ ũcio uma haha kũrehetwo no make ũrakona ũkĩrehetwo no make kuoya mũrigo ũcio rĩ nĩ ũbataraga mũndũ ena ngoro nene mũno ta ũguo mekĩte. Ningĩ ona ũguo rĩga ti andũ aingĩ mũno mendaga kũgio maũndũ mene. Rĩu gũtuĩka atĩ mũndũ gwĩtwo nyina wa Joy mena ithe wa Mwĩhaki nĩguo nyina wa Joy ũkĩte kũrĩa kanitha-inĩ akauma kanitha-inĩ akoya Wakarĩ akamũrehe nginyagia mũciĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũtindĩkĩrĩrio biũ oneke kana kũrĩ ũndũ wa gũgĩteithĩka. Na rĩu nyũmba no ona nĩ nyambe na nĩ ĩthiĩte wega na rĩu ona no tũ request mũtungatĩri kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte oke tũrathimĩre mũciĩ ũyũ na tũũhingũre. Nyina wa Karĩ nĩgetha mbura ya mweri wa 9 gũtirĩ na mbura ya mweri wa 9 ndĩgakĩmũkorere rĩngĩ aigua ũrĩa mũndũ akomaga gũkiuraga gwake gũtekũingĩra mbura kana maĩ aigua ũrĩa ũndũ gwĩkoragwo na no tũkũmenya ũrĩa tũrĩkĩmũteithĩrĩria kũu kũngĩ na andũ a wendi mwega ũhoro wa kanyamũ gake ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra Jimmy rĩ nĩ kĩndũ kĩmwe wona ngenda priority ya kwamba gwakĩra mũndũ no ngone kanyũmba kanini ingĩre rĩ ũngĩgatongana na mũndũ na muoyo ũmenye no eng'ang'ana gũu akarĩa
no riri angigatuika ni akiyakira nyumba irio muno no ahang'ethe no kwetha ati kabati kamwe wake ni hinya muno mutumia ugikiro kiria ukumukirio muthi ona ko ni atura ndangigekiria irio no ekuria no ekuria no igwa Wangari no ekuyirwo ni mundu wake akinyia miaka na ni mugwanja no Wangari no egugithii so but ona Wanjohi na itho wa Mwihaki mangĩigua ndarĩ na irio nĩmekũmũheka mũtu no rĩu rĩ ibati rĩmwe agĩgatuĩka nĩkũmũgũrĩra merĩ matatũ mana matano rĩ ũndũ ũcio ti mũhũthũ so we don't take it for granted na nĩ wega kwĩganagĩra kuga na maũndũ ĩno nyũmba nĩ ya 65 iria ciakĩtwo cia kũheana 65 cia mũndũ wakĩirwo ũtarĩ na hinya gũkũ we wa Mwihaki ũgĩcigana gũkũ Yo ya kamuigua ya master ya Karitu na Njuki iyo no ne ya gatano guku no natarira ya Karitu nayo ndatara wa Karitu ena yake na Karitu ena yake ikiri ira turi irio cia guku cia guku itura ri so no hakio no rangai mwega so Jimmy I don't know what to say ithuĩ tũgĩkũngũĩra birthday yaku rĩ ndamwĩre happy birthday. Oh, do it now? Birthday, Jimmy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jimmy. Happy birthday to you. How old are you now? 20. Wewe uraigua atia? Aigua atia? Aiga atia? Inanyita piyo. So, oye ni akugiro. Ni akugiro. Unaima ugori wewe. Ugara ira. Akugira ndio guthii. Ngomenya. Eta gwate muthuru waku. Eta gwate. Edwin. Kejaririe Edwin. Edwin. Mutu koge, mwitaginya koge ne. Edwin koge. We bara Edwin nda we koge. Na we bara. Na mutumia aku ari haha. Na niramwona haha muciĩ ni akirwo. Na nona uri ari muthaka. Waikara wanina mweri uyu ndũkũmũkora. Ni akuoya ni mundu ungi. Na ithuĩ ũngĩoya ni mundu ungi to gwĩthiĩra. Ano ya gato kumanyithia mutumia waku nekĩrire mindira. Weciragia matingĩtũrĩka. Kogi. Anyway, yes. Thank you very much. So tucokie ngatho muno cause ni kuwish nyina wa Ngarĩ wega na egire muciĩ. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte nĩ tũkwĩra by the way aya nĩ athuri a kanitha ithe wa Mwihaki nĩ mũtongoria wa gũkũ kanitha wa witũ wa Anglican warie na mũtungatĩri umu request atuhe muthenya uria tungioka next week niwe kuhuraga thank you arauria ka twi guku thank you very much umwire atuhe muthenya nyumba iratuika ni kurikira kiumia giki kingi giukite nigetha ndigaikare muno ikirikiririe ri nyina wa Ngarĩ aingira na tuindo twake ambiririe kugia muciĩ wake at least tume hau tuthio ndungi ni tukumu support yes nigetha muciĩ utuike wa korwo kirikia maybe uri ingiuga Jimmy tukiri conclude ni wega tukwire ni we really appreciate your work iria urutaga most of the people iria mutururaga ndi mwiraga that Jimmy we have come tumite kundu kumwe kunene muno nake na nitukenagio muno niwe we as this family ni tondu muthuru ni muthuri mutana muno na ni rutagira na indo ciake nigetha kuhutia mitori mundu ndanona akiheana ndaharaga ni uyu nginya rimwe ndanaga na mukanika kimwe ndugukiharo na tukiagea kuria but nitukenaga muno ni tondu wa wira ucio rutaga Jimmy we as a family we really appreciate na rura celebrate birthday yaku nitukwenda gukwendithĩria matuko maingi muno mwathani akuhe favor mwathani agitire mawira maria mothe rutaga nĩga ciaku mwathani acihingũre akuhithe kumana na kũrĩ thũ na tondu werehire social media Ngai arokuhitha toguo tutiendaga ithako Baroto kureraga Ngarĩ atia
gukore kwa ndetoni so no ndumwe tu ni atiriri ngoro-ini citu ni tu mundu wothe genuine Ngai murathimaga na ne mutwara kundu kumwe kunene na kambuni ya Promito ituike ya gutherema nigetha tondu tigani mawira macio Jimmy aheagwo ndangehota kunyitirira andu aya nigetha akote gukorwo agithii kundu kumwe kunene so ni tukwenda gucokeria ngatho cia manya muno nawe ratwirorera ni Juma fans guku no happy birthday kuri Jimmy na tuthina mbere na kumwendithiria maundu macio mothe na thank you so much tondu wa gwiciria nyina Ngari undu mwe jitikite ni ati nyumba ino wa miaka ni kigongona ona nyina Ngari angirigana uria mabati mariuraga matata maruga iguru Ngai ni arikagira right ati ni watikire kirathimo kimwe kinene muno na tukamucokeria ngatho cia manya the family ura mutwendete na muthia rambe ko support no the ways tucokagia ngatho cia manya muno na tukakena muno ni tondu u ni mundu ungi wateithikira gukorwo thiini wa ha na tugacokia ngatho cia manya muno twenda gukurikina gukura atiriri ihiwe ni uri waka opportunity iri ho ya gwaka ni ati Promito meho nigetha magutithirie nigetha ukorwo kigia na mucii waku na warike kugia na mucii waku uhote gukorwo ikinira tandu ari angi uyu uri kiroto giakiria na renda nyumba o igitwo tu no riu ni kugia na nyumba njega nyumba ithondeketwo na mahiga na ikagira ona we no ugie na mweke ucio urabatara gwika undu muhuthu uria tukuririkanagia 0729506506 nigetha wigire na mucii waku na wegire na mucii waku maundu maku mothe makwa memega ukuhingura construction account tuketwike BQ rute 30% na kwa 70% tuketu implement project yaku icio ingĩ turihage o kahora na nĩ tukuonetie nyũmba nyingĩ mũno ya tukoretwo tũgĩka no mũthĩ tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkiuga ũmũthĩ ũyũ Jimmy ũyũ tũraria nake haha ũũ kwetũkĩra we na ũrĩa Ngai amũrathimĩte nĩ ahotete kũhe andũ wĩra ũmwe na ũmwe 12,000 andu 12,000 you can imagine andu 12,000 ni tondu wa gukorwo wa urothie na mbere na support urothie na mbere na kurugama hamwe na ithu kugu kaundu kau kanini wikaga ni gateithagia undu andu acio 12,000 ndiho thiini we hau so we thank you very much na tukuhoyagira muno na Ngai athi na mbere ukura ikurathima na gwika wega so ndiramenya no gutuhoera ni wa Ngari kana ni na Ngari ni gutuhoera onya kuhoya ni ukuhoya kana itha mwehakia hoye kiahoya wa Ngari tondu ni ahoya ndeithie no kigwete ndwini hau ni ukumugweta arabere boetagia mundu ni bwatibulekaga ni aria hikania na mutaragia na message ngeyo ni roho muru ndaragia okay ndaragia andu hau ni hariku ndikwenda kwenjenjera githaa gitiranjitikiria ito iya Ngari itu Jesu Kristo kila kitu marudini maku tulikwenda mbele ya Mwathani ni watu twarahurire umoro usine na nginya na thama ya muthamaki mwega Ngai turagucokeria ngatho papa maitha Mwathani Jesu Kristo turakwira ni wagirire Mwathani kuona nitu tathimete na muci tutieni aka tungikwira tugatigire Ngai na gutire Ngai ugiona Ngai gikana na Jimmy Mwathani ucio wedutire muthamaki wa thamaki guteithia mami twamutambukiria guko gwaku gwatha mutuike wa kumuririkana na utuike wa kumongerera maita igana kwa igana nitwe Ngai wikaga na Ngai urathimanaga murathime na family yake Ngai ona arĩa othe Mwathani marutithanagia nake wĩra twamaniana moko-inĩ maku ona ithuĩ Mwathani ũtũririkane na ũtuĩke wa gũtwĩka wega ririkana na wa Joy na ithe wa mwĩhaki arĩa Mwathani makoretwo makĩnyitĩrĩra mami na njĩra nene mũthamaki mwega Ngai twamaniana moko-inĩ maku ũtuĩke wa kũmetara na ũtuĩke wa kũmarathima na rĩu Mwathani twetereire na bũrũri tũgĩthiĩ tũkĩkũra ũthari hamwe na ithuĩ na ũtũgitĩre Jehova mwega Ngai na nĩ ũrĩ mũtumia wa mũrigo Jesu Kristo